Ni no ndimwandikire. Waitito mbeca citũ watwarire kũ? Nĩ tabarĩra ya manage ma kiumia no mũthĩ tũrambĩrĩria na cia atumia Mũrang'a amu ndĩraigua nĩ maraconoka. Ma nĩ mĩhumbĩre ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ kwanja university ĩyaha wona nguo ĩkinyĩte gũkũ Meru na mũndũ nginya nguo ya thĩinĩ ndarĩ nĩgetha ndĩgecorerere. Ndũgathiĩ na mbere rĩu na karĩ kĩ gĩkĩ marekĩra. He hĩndĩ ĩngĩ maragĩkĩra mĩbuto gũkũ ona uga nĩ gũtarũkana nĩ mũndũ ũtinĩtie nginya na kanyoi tondũ ndagũrĩte ũguo. Tũgakiuga na kabe ĩyo gũkĩra ici cia Mĩro ona mũndũ ndangĩinamĩrĩra. Nguo iringanaga na kũringana na ũrĩa passion iroka. Kwanja tani rĩmwe nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa maroka kũngũrĩra tondũ mũndũ ngũmwĩkĩrĩra nginya rĩtarĩ rĩega na ndagũcagũra tondũ ndakũhota kũinamĩrĩra nĩ nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte. Ma no wĩke ũguo tũslay no he handũ kũnjĩrĩte atĩ tarĩu haha he mwanake wĩrĩga kũgũthwo nĩ nduthi haha atakũrora eroreire mũirĩtu. Kahiũkĩtie karinda na mwena. Ndaroraga nginya mbere nduthi yokire hetũkĩte nake. Eni na hĩndĩ ĩyo rĩ ona gatingĩkũrora. Wona nguo ĩkinyĩte gũkũ Meru na mũndũ nginya nguo ya thĩinĩ ndarĩ nĩgetha ndĩgecorerere. Ona tũmwe twakwa ngamwĩra kahora rũhonge nĩ rũkunĩka mũndũ wa maitũ. Ndũriunĩka rũhonge gĩciga mũndũ witũ wĩna rũhonge runĩke ũgũthiĩ atĩ. Na cũcũ ndona kayũraithĩrania ndeto ici mũno anga warĩ mwaki we wĩ minji. Tene ona andũ makanda kũndora mũno ndeyunaga cokia mwena ũmwe ũguo wona nginyĩte nawe no ũtheke nginyĩte ona ndigĩkũrora. Imwana bara no ngingũira ni tonere huma mũno ndathi andũ mũno anake manyona makoya kakai nako. Narienda naigua guo nĩ kuongerera mũthiĩre speed ngekĩra thimiti. Ni kuongerera thimiti nĩgetha naguo makĩnyone wega. Ũndũ ũrĩa mũnyinye kĩndũ kĩũru ĩ. We cũcũ nĩ ma ndwarĩ itherũ na wanjĩra ona wathorio ndũngĩehũgũrire ona ng'ũ. To kũringa to maringo tu. To maringo. Gũikara chini ya maji. Eni. Nĩgetha waneka na kũkũrĩ andũ. Andũ marĩ okuo. Akoneka wĩ kaizi goa. Eni. Tondũ hata gũcia atĩ nĩamwendete mũno na kumbe hapana. Tũgĩtigana na cia cũcũ nyambe ngũtwario nginyagia kũrĩa ndemu ya Karĩmĩnũ ĩrakwo nĩ Mũcaina no ndĩraigua atĩ mararĩria mũndũ gĩthũngũ waremwo gũcokia ũgabutwo. Mũcaina mwari gĩthũngũ kĩritũ mũno gĩkĩra Gĩcaina ciugo igĩrĩ cia gĩthũngũ icio igĩrĩ Gĩcaina ũngĩigua kĩ andũ arĩa mokire kamĩtĩ ndamerie mathikĩrĩrie ruga ya gĩthũngũ kĩa Mũcaina ũcio magũra marigwo waita wa komera arauga ona Mũcaina ũcio amerie me no don't know tell up. Eni this go gĩmera nyunete mũigua tondũ mũrĩ arimũ ũrĩra harĩ arimũ secondary mũigua atĩa majirĩrwo nĩ marigwo. So ithuĩ ti kũbohoya tũrabohoya wĩra, we are demanding our right 70% raw cost and most purpose affected area. Eni Na ngĩrĩkia hihi twĩragwo tũtikarenge mĩtĩ nĩkĩ? No kũgĩa mbara nyingĩ mũno ya huho tondũ mĩtĩ nĩyo ĩhingagĩrĩria huho na ĩkahingĩrĩria nginya mĩrimũ mĩingĩ. Mĩtĩ nĩ ĩhingagĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ mĩtĩ ĩngĩaga nĩ kwagĩa mĩrimũ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Mĩtĩ ĩngĩaga nĩ kwagĩa mĩrimũ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Manage ma kiumia njĩtagwo Jenga wa Wabũi. Waitito mbeca citũ watwarire kũ?